Ndomereri ĩrĩerekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ kanitha wa ACK kugerera muthikabu munene Jackson Ole Sapit. Kanitha ũbeanĩte njĩra inyanya cia kũmenereria watho wa kũrathana magũrũ na kwendekithia makinya ma gũcokanĩrĩria mũingĩ. Kũringana na riboti ĩno, kanitha ugĩte nĩ tũramenereria kũũrwo kwa mĩoyo na ũthũkangia wa indo na biathara tukibeana ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ iria ibutĩtio. Obo kanitha ũyũ nĩ ũrĩte thirikari ĩgitĩre mĩoyo ya andũ na indo ciao na ũthuthuria ũtabanio kũrĩ arĩa maratabanirie ciĩko cia kũraga mũingĩ gũtarĩ kĩbarĩro, gũkũ ũkiuga tũramenereria nyanake na ikundi iria ciratabanagia wĩkinaĩ bĩndĩ ya mĩrũrũngano. ACK nĩ imenereirie watho wa kũratha mũingĩ magũrũ ũrĩa ũbeanĩtwo nĩ thirikari ĩkiuga tũroria maobitha a borithi mathingatie watho arĩa manyitĩkana na mabetia makabingũrĩrwo thitango. Muthikabu Ole Sapit ndũmĩrĩri-inĩ ĩno no orĩtie atongoria a kĩũteti mamenyerere mĩario yao rĩrĩa marĩ mũingĩ-inĩ matikae kũgayũkania andũ. Gũkĩrĩ ũguo, kanitha no ũkĩrĩire arũrũngani na kũmoria methe njĩra ingĩ cia kwaranĩria na thirikari amu nĩ kuonekete mĩrũrũngano ĩracũngĩrĩria ũthũkangia wa indo. Andũ ethĩ meyandĩkithie ta aikia a kura nĩguo magie na matharaita ma gũthura atongoria arĩa marenda. Kanitha ugĩte atĩ nĩ ũroria President William Ruto atiganĩrie rĩciria rĩa gwaka kanitha thingira-inĩ wa iregi amu ũyũ nĩ mũgũnda wa mũingĩ na thengia na ũguo thingira wa iregi ũrigicĩirio nĩ makanitha matiganĩte. Mĩario ĩno no ĩkĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Ndũmĩrĩri-inĩ yake agĩkũmithia watho wa kũratha ekũĩrwo magũrũ, Odinga akiuga nĩ ũru kũbeana watho ta ũcio rĩrĩa kũrĩ na mũrũrũngano. Odinga augĩte ta bũrũri no nginya bĩndĩ ciothe tũthingatie watho nĩguo kwĩthema kũbe maobitha a borithi ma binya makĩru kũrĩ mũingĩ ona rĩrĩa ũroneka ta ũrũna watho. Odinga athiĩte na mbere kuga areke arĩa mekĩte mabetia magĩikio ngono na kũthitango na moerwo ikinya rĩa watho. Kũbeana watho wa kũrathana nĩ ũgwati kũrĩ ekũĩrwo na arĩa marĩ rũbonge-inĩ rwa wathani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.